Ĩno nĩ bara ya Maji Mazuri ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Mwiki Kasarani. Barabara ĩno yambĩrĩirie gwakwo nĩ thirikari ya kaunti mwaka mũhĩtũku na gũkinyanĩria na rĩu ndĩigana kũrĩka tondũ nĩ yatiganĩirio. Kũringana na aikari a Maji Mazuri, barabara ĩno ĩtuĩkĩte kĩmiri kumana na kuongerereka kwa mĩtino kũrĩa o kiumia gũtiagaga mũndũ ũkuonera mĩtino haha. Aikari aya marauga atĩ mĩtino ĩrĩa ĩhanĩkaga kaingĩ na kaingĩ ĩkuruhanagia ciana iria ikoragwo ikiuma cukuru kana rĩngĩ cigakorwo cigĩkĩra bara maita maingĩ hwaĩ-inĩ tondũ andũ makoragwo marĩ aingĩ mũno makĩria. Ũhoro wa ciana barabara ĩno ũguo ũrona ĩhana nĩ ĩregete kũrĩka na ciana cigũthagwo nĩ ngari na nduthi o mũthenya tondũ barabara ĩno nĩ ĩtuĩkĩte kĩndũ kĩũru. Rĩu nona andũ mateng'agĩrĩra karami kau mekĩrĩte, o ũrĩa marateng'erera karami kau mekĩrĩte ciana cikagũthĩrwo ho. Juzi harĩa herĩga kuonwo accident ya nduthi igĩrĩ ciragũthanire, maragũtha mũndũ kũgũrũ na araunĩka na marora. Arabu methere andũ arĩa me gũkũ mĩena-inĩ harĩa footpath-inĩ ĩyo ĩragererwo rĩ, matige gwĩtĩkĩria harwo mĩrigo, mathondekerwo handũ hangĩara, matige kwara footpath-inĩ nĩguo andũ acio maraikara hau rĩ, andũ matige kũgerera bara na footpath ĩho ya kũgerera, mangĩmathondekera rĩ, ciana itingĩgũthwo barabara-inĩ. Kũringana na atwarithia a nduthi, ũndũ ũyũ ũthũkĩte makĩria nĩ gũtuĩka atĩ gĩcunjĩ gĩa bara kĩrĩa gĩekĩrirwo rami gĩatiganĩirio ũguo gĩtarĩ nginya bumps cia kũnyihia thibindi na kwoguo gũcũngĩrĩra mĩtino. Rĩu barabara ĩno tũrenda Mike Sonko gavana witũ wa Nairobi amĩrĩkie na amĩkĩre bump nĩgetha ĩtige gwĩka gwĩka hatia icio reka cia gũkũtha cia accident maingĩ maingĩ matarĩ na kũrĩa marĩ na maũndũ mangĩgirĩrĩka. Aikari aya nĩ maugĩte nĩ makoretwo magĩikia mateta no ĩndĩ gũtirĩ ũndũ ũkinyanagĩra o tiga ciĩranĩro itahingagio. O kiumia bara ĩno nĩ ũragagĩrwo mwana nĩ kũgũthwo nĩ ngari hamwe na nduthi iria cithiaga na ihenya mũno, na wendi wa aikari a Maji Mazuri kuma mwena wa Mwiki nĩ atĩ bara ĩno ĩrĩkie gwĩkĩrwo rami macoke mekĩrĩrwo bump. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.